Wamepeleka huko, sisi hatujapeleka mwili Kisii. Sasa watuletee mwili yetu. Wagagu kumĩra mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ wa Mama Lucy gũkũ Nairobi rĩrĩa bamĩrĩ ĩmwe kũgĩrĩte mwĩrĩ wa mwendwa wao no macoka gũkora no waneanirwo. Na twĩna riboti ya ũhotani ya thibitarĩ wa KNH thutha wa arigitani gũcokia guoko kwa mwana ũratinĩtio nĩ macini ya gũthĩa irio cia mahiũ. Macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Caravation ya Kameme TV, ndakũgeithia, ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo na tũgũkorwo tũgĩteithania na Wangũi mwarĩ wa Mwangi thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe. No tũtanambĩrĩria, no nyende tũkorwo tũkĩgayana meciria nawe hwainĩ wa ũmũthĩ, na ndĩna kĩũria ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokanĩria niĩ nawe thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩhũthũ tu, ndĩrakũria kĩũria kĩhũthũ. Na thutha wa riboti ya BBI kũrekererio ũmũthĩ, we nĩ ũkũmĩnyita mbaru? Thutha wa riboti ya BBI kũrekererio mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩ ũkũmĩnyita mbaru? Njĩra citũ ciothe cia kwaranĩria rĩu nĩ hingũre, kuma kũrĩa gwa 21182 kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, @GĩcimoJoseph 1. Ũnjĩre hihi we kũringana na ũrĩa ũmenyete riboti ya BBI gũkinyĩria thaa ici ũguo, kana nĩ ũkũmĩnyita mbaru. Ona riboti iria tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ cigũkorwo cigĩkwĩra we kana hihi nĩ ũkũnyita riboti ĩno mbaru. Rĩu tũkĩambĩrĩria mũthia mũthia, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta oro ũndũ ũmwe na mũrunawe Raila Odinga wa ODM nĩ mamũkĩrire riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI hingo ya igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio thĩinĩ wa thingira mũnini wa Iregi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii. President harĩ ndũmĩrĩri yake nĩ orĩtie Akenya gwĩtĩkĩra gũthoma riboti ĩno hatarĩ gũthikĩrĩria ateti gũkũ, ningĩ akĩũria atongoria kũhũthĩra mweke ũyũ kũnyitithania Akenya handũ-inĩ ha kũmĩhũra kĩũteti. Raila mwena-inĩ wake nake nĩ augĩte atĩ ũyũ nĩ mweke mwega mũno kũrĩ bũrũri, kana kũrĩ kĩhonia gĩa bũrũri kũrĩ mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri kwa ihinda iraya. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya, kamĩtĩ ya ũiguano nĩ ĩrekereirie mendekithia mayo riboti-inĩ ya BBI thutha wa kũmĩneana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Kisii. So after moving around and Itua rĩa atongoria kwamũkĩra riboti ĩno ya BBI kaunti-inĩ ya Kisii riuma rĩa mwanya, kuona mĩcemanio ya mbere ya mũingĩ ya BBI yatabanĩirio kaunti-inĩ ĩno. Ũndũ ũyũ rĩu ũkĩhingũra mweke mwerũ wa ndereti cia kĩũteti bũrũri-inĩ gatagatĩ ka arĩa maramĩnyita mbaru na arĩa makoretwo makĩregana nayo na mbere yerekereirio. This is a document where I am encouraging each one of us to read and make your contribution with a view, not about creating contestation, but with a view of making it even better. All right? So we then say that we must find a way in this new constitution in which we find a way of how we can isolate problems affecting minorities and finding how to address them. Munini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, na ũrĩa ũkoretwo agĩtongoria kambĩini cia kũregana na riboti ĩno ya BBI, nĩ ang'athirie gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ gũkũ President na Raila makĩhũthĩra mweke ũyũ gũteanĩria mĩario yake ĩgiĩ riboti ĩno ya BBI na ĩrĩa akoretwo akiuga ĩrongoreirie kũmba iturwa cia atongoria hatarĩ gũkuruhania mũkenya mũnini. This document is not about this individual's presidency and that individual's prime ministership, that individual's this. No. This is about all of us. What we are looking for is a document for posterity. The new Kenya must need to be born. And this is what we want. We said we want to bequeath a better society to the future generation. It is not about making Raila Odinga president or making Uhuru Kenyatta prime minister. President Kenyatta harĩ ndũmĩrĩri yake nĩ athingatire Akenya kũhĩmbĩria riboti ĩno na gwĩthomera na gwĩtuĩra matua mao hatarĩ gũthogwo meciria nĩ ateti, makĩria kuona kambĩini ikoretwo igĩtabanio gũkũ mwaho wa Tangatanga ũkĩhinyĩrĩria mabataro ma mũingĩ, na makĩria mbeũ njĩthĩ nĩmo mabatiĩ kwamba kũmũrĩkwo ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ ti mĩcemanio ya kĩũteti. My fellow countrymen, let us not squander this particular moment over petty, petty, Petty political differences. I believe we can. We can rise higher. We can rise higher. We can, as I said before, tame ambition. You didn't drop from heaven like an angel. You've been around. Is it the first time you've now discovered that there are what were and the issue of haves and have-nots? If you're really concerned, why you are giving them wheelbarrows? Why don't you give them your helicopter? Igongona rĩa kũrugũria riboti ĩno rĩharĩirio gũkahanĩka mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi. Mbere ya mĩcemanio ya mũingĩ ĩcokereirie icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri arĩa meharĩria-inĩ ma gũtabanio gwa kura ya mawoni nĩguo kũrutithia wĩra mendekithia ma riboti ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ riboti ya Mwaura Wagunya, na thĩinĩ wa riboti ĩno ĩngĩ tũraingĩra thĩinĩ wayo nĩ ĩmwe ya riboti ĩrĩa ĩgũgũteithia we kũnjokeria kĩũria gĩakwa kana hihi nĩ ũkũnyita mbaru riboti ĩno ya BBI. Na rĩu kũmbwo gwa gĩturwa gĩa Prime Minister na anini ake erĩ oro ũndũ ũmwe na mũingĩ gũcagũraga senators mũthuri na mũtumia nĩ mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI ĩrĩa yamũkĩrirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga thĩinĩ wa thingira mũnini wa Iregi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii. Agĩcetera riboti ĩno ĩrĩa ĩkarugũrio mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia twerekeire na thutha ũcio ĩtengemanio kũrĩ mũingĩ, President nĩaugire muoroto wayo mũnene nĩ kũguna ti kũguna andũ kĩũmbe no nĩ gũteithia Akenya othe. Nũngari wa Kamau nake arĩ na riboti ĩno. Wa wetereri wa ihinda rĩũma gwa kĩrĩa kĩrĩ riboti-inĩ ya mũthia ya BBI nĩ ũrĩkĩtie kũmbũka na mamwe ma marĩa mendekithĩtio nĩ kwandandũra ũtongoria wa bũrũri na njĩra ya gũthondeka gĩturwa gĩa Prime Minister ũrĩa ĩkoragwo na mahinya na nini ya kerĩ ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gwethera kĩhonia ndeto ya gũkuruhania ndũrĩrĩ ciothe ũtongoria-inĩ. Document is not about this individual's presidency and that individual's prime ministership, that individual's this. No. This is about all of us. Kũringana na riboti ĩno amwe a ministers marĩcagũragwo kuma bunge na oho ũrĩa woka namba igĩrĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa gĩthurano kĩa president arĩtuĩkaga mũtongoria wa mũng'ethanĩro na nĩarĩkoragwo na mweke wa kũmba ndundu yake ya minister maya magĩtanywo gũtigĩrĩra ũrĩa wahotana ndanainũka na kĩondo kĩihũru arĩ wika na gũtiga arĩa angĩ heho-inĩ. Wewe utakuwa umepiga kura tu, mtu yako akishinda, haleluya. Akishindwa unasema basi wacha niendelee miaka mitano, mimi na biashara zangu, kazi yangu huko, nini, hakuna mtu atatuzuia au kuja kunihares. Nitagojea miaka ingine 5 nijaribu tena. Na harĩ kĩrĩa kĩonekanĩte tarĩ njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigananu wa arũme na atumia mbunge-inĩ, riboti ĩno no yendekithĩtie o kaunti ĩgacagũraga senators erĩ mũthuri na mũtumia na oho kũngĩkinya mũndũ ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana nĩ mũndũrũme arĩcagũraga mũtumia arĩ ta mũnini wake. Maya mothe makĩoneka tarĩ mweke wa gũthondekera atumia mĩeke makĩria ya ũtongoria. I may be the fourth, but I'm not the last. There will be a fifth president, there will be a sixth president, there will be a seventh president, there will be a 100th president. So, hamna tabu. But there will always only be one Kenya. Nĩguo kũgatha icoka cia ũtambũrũkia wa mahinya na ũkũria wa makaunti, riboti ĩno ya BBI nĩ yendekithĩtie thirikari cia kaunti igayagĩrwo gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana gĩa kĩgĩna kĩrĩa ciamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari nene handũ ha gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana tũrĩa ikoretwo ikĩamũkĩra ihinda-inĩ kumana na mendekithia ma gatiba ĩrĩa ĩrahũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. Angĩkorwo mendekithia ma riboti ĩno nĩ makahĩtũkio, macira mothe ma ungumania marĩtuithanagio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 na oho wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo hinya makĩria. Na kuona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩra mbeũ njĩthĩ nĩ meyũkĩrĩria, riboti ĩno no ĩkuĩte kagwacĩ ka mbeũ njĩthĩ kũrĩa yendekithĩtie mũndũ mwĩthĩ ũrambĩrĩria biacara ndarĩrĩhaga magoti kwa ihinda rĩa mĩaka 7, mũrutwo wĩna thirĩ wa HELB na ndarĩ wa kwĩyethera ũboco ndarĩrĩhagio marĩhi ma njoherera kwa ihinda rĩa mĩaka 4 kuma arĩkia mathomo make, kũmbwo gwa kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia mbeũ njĩthĩ, gũthondekwo gwa ceceni thĩinĩ wa icigo ngũrani kũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩamũkagĩra ũtaaro makaheo kandarathi, ũndũ ũmwe na kũheo kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara gatagatĩ ka mangĩ. Maũndũ mangĩ marĩa mekĩrĩirwo na njĩra nene thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia arigitani, kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC, kũmbwo gwa kamĩtĩ ya kũmũrĩka mateta ma mũingĩ, kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩmũrĩkaga ndeto ya ũkũria wa bũrũri, gũthĩngĩcĩra harambĩ cia mũingĩ nĩ gũtigĩra gũtirĩ ungumania gwaumana na magongona ma gũcangithia mbeca gatagatĩ ka mangĩ. Mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩguo riboti ĩno ĩkarugũrio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, na thutha mũtherie temanio mũingĩ-inĩ nĩguo wĩthomere, na kuma hau thabarĩ ya gũkinyanĩria mamwe ma marĩa mendekithĩtio riboti-inĩ ĩno yambĩrĩrie. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Cio nĩ Nũngari wa Kamau agĩtũthathaũrĩra mamwe ma maũndũ marĩa riboti ĩno ya BBI ĩkuĩte, na mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ ĩgagĩkorwo ĩkĩnengererio mũingĩ nĩgetha tũgũkorwo tũkĩmĩthoma na kinyi tũtanauga kana nĩ tũkũmĩhĩtũkia kana tũtikũmĩhĩtũkia. Ĩyo no gĩthogori wa Rũdiani ũranjĩra BBI nĩyo tũrenda nĩ ũke tũmĩhĩtũkie. Mũkorogo John wa Elementaita, we ũrauga haku ndũrona bata wa BBI angĩkorwo atongoria arĩa mwacagũrire matirutaga wĩra. Ng'ang'a wa Wanjirũ Gĩthũngũri town twĩ hamwe mũno, nĩ ngũmĩrora BBI njoke menye ũrĩa gwĩka. Bata mũnene no kwamba kũmĩthoma no menye nĩ maũndũ marĩkũ ĩkuĩte. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩrori wa Kameme TV, ndenda twambe tũikĩrie thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgathiĩ kũraya, thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe naniĩ njĩra citũ ciothe. Leo tumekuja kupewa chakula na tumeshapata, na hii kampuni ya Tatua Tatu. Nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi. Sasa saa hii hatuna namna. Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao, nimefurahia sana wamepata chakula, na mimi kama youths naangazia ya kwamba kusaidia wamama ni chanzo kubwa, kwa sababu wao ndio walitubeba kwa tumbo, lazima tumbo yao ishibe. Nimesema asante kabisa, juu hizi zitanisimamia muda mrefu, nitasimama vizuri sana. Unajua saa nikiwa na hizi sitateseka, hata nikipata 10 ni ya mboga. Mumefanya mzuri sana na mbarikiwa na mtukumbukange sana. Sisi ni watu wa masinani.